tuko tukaina gĩcigo tukio atĩrĩrĩ mũthĩ event iyo mũthĩ ĩkwĩhana atĩa au perform atĩa kana maybe tumenye industry ya gũtwarithia atĩa nĩ andũ matakũĩ makona tukĩpogera nyĩmbo nĩ ma tu at least mũko tukĩmenya gĩtũ ndũ twĩta tũgũ angĩ mũtũra kuhana atĩa wambirie rĩ tutakĩ ũguo ningĩ ũhana atĩa niĩ hana wega niĩ ndĩta WANJA ASALI kuma nĩ tumĩte haraihu reke njuge ũguo na gũtirĩ mũndũ umĩte hakuhĩ o ithuothe he harĩa mũndũ umĩte niĩ ndĩ WANJA ASALI ndambirie ona andũ nĩ moe nĩ njugaga na interview-inĩ nyingĩ niĩ ndambĩtie gospel-inĩ na ngĩona gũtirĩ ũndũ ĩroka nĩ ũndũ wa kũ-disappointwo rĩngĩ nĩ kũrĩa ndathomaga kanitha kana rĩngĩ maũndũ marĩa mahapenirio kũu gatagatĩ ngĩkora ndĩ ndaci-inĩ na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩwe ũtũmĩte nginya hau ndĩ na korwo ndarĩ hiti ndĩ gospel-inĩ rĩ nĩ ingĩahitire no Ngai enyonereirie gacĩra gakwa nĩ karĩkũ nĩ gaka na nĩkĩo twĩ gũkũ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Joy wa Macharia oiga wĩtagwo WANJA ASALI rĩtwa rĩu ASALI rĩ nĩ mautamu kana gwathi gatũkĩte ASALI rĩtwa rĩu nĩ kĩndũ kĩna mũrĩo waigua kiuga anyway hau ha mũrĩo mũno mũndũ ikare akĩmenyaga ASALI nĩ mũrĩo mũtheri tũgĩthiĩ na mbere twekora cia rwĩmbo rwaku hanini tu mwendwa nĩ wathire na nowe tũiguithanĩtie ona gũtuĩka Amerika wathire gũthoma tuonanĩire kanitha-inĩ tũrĩa tongoria yuthi nĩ njũĩ no ũgoka no ngaremwo kũmĩrĩria korona nyume mwĩrĩ-inĩ njũke na roho nguone atĩ ngĩcoka mwĩrĩ-inĩ njugage tuma nawe rĩu hena mautamu mũthĩ event ya Joy wa Macharia mwĩtĩinwo nake Joy nĩ mũrata wakwa kuma tene na nona hena collab tũkoragwo tũinĩte nake na tiyo yagĩtũma njũke gũkũ nĩ atĩ tondũ nĩ mũrata wakwa mũno na twĩ industry-inĩ ĩmwe ya wĩini thikũ hĩtũku kama matukũ mahĩtũku rĩ tũgote secular kana gospel mena event nyingĩ ũikaranga kiumia kwĩna event andũ maiga atĩrĩrĩ nĩndĩ makwa magĩetha kana harambĩ gwetha mbia we wĩna ma na ũndũ ũcio nĩ mahe ũrĩa ũngĩkorwo agĩetha mbia tondũ ithuothe tuokire o gwetha mbia nĩguo ningĩ ũkĩona mũndũ agĩ-celebrate mĩaka ĩrĩa nayo wĩini-inĩ rĩ ti kaũndũ kahũthũ na kwĩ andũ makoragwo magĩka event marahe kĩama kĩrĩa Ngai amekĩire though in the process ĩyo no tũkoragwo na ithuĩ tũgĩetha mbia cia gũkũria kĩheo gitũ ngũria atĩrĩrĩ wĩga no umire gospel nĩ kĩnene gĩatũmire ume gospel na ngũria atĩrĩrĩ wĩ gospel rĩ no wĩ secular rĩ nĩ hawonete handũ hega nĩ hana umithio guothe gũtirĩ kũndũ kũũru na Ngai akoragwo agitĩrĩte mũndũ harĩa rĩ to ta rĩu rĩ ona niĩ tikuga atĩrĩrĩ no ndũre ndaci-inĩ no ndũre mũgithi-inĩ na njoke baadaye Ngai enyonererie gospel-inĩ ĩyo njega nĩguo tondũ na nyingĩ nĩ ũrona aingĩ aitũ a secular thikũ ici mũndũ nĩ ũraigua aikia rwĩmbo rũmwe rwa gospel nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ tũtiumĩte wega-inĩ wa Ngai no twendete Ngai ona gũtuĩka ona niĩ ngĩrĩona rwa gospel no ndikĩrĩ ndĩra release no nĩ nyĩmbo ndakĩinĩte o tene ngagĩcokera o rĩmwe tondũ ndingĩkĩenda gũcite What should you expect from you? Expect many more because I have so many songs recordete citigĩtie video na ona maũndũ maingĩ mũno ũmũthĩ rĩ mabaci maku kũmera atĩ meterere kĩ rĩngĩ rwĩmbo mwaki meterere rwĩmbo mwaki no nginya tũkene eni gũthiĩ kamboka gũkĩrĩkia rĩ kamboka mũico gũkĩrĩkia mũico nĩ kũrĩa atĩrĩrĩ nĩ mũini ũrĩkũ ũroraga igũrũ ũkĩiga nĩwe tuge atĩrĩrĩ no mũini ũroraga igũrũ secular-inĩ ndoraga mũndũ ũgwĩtwo Joyce wa mama ona ngĩingĩra ndaci nĩ ndatũire ndĩrirairie gũkona Joyce mũno rĩu ndamuonire nginya rĩu tũkĩgĩa ndũ ona thaa ici nĩ njugaga mũndũ no Joyce wa mama na rĩngĩ arĩa marĩ hau mbere andũ ta Queen Jane he mũndũ weciria wĩka collab nake rĩngĩ mũini ta Joyce wa mama kana nĩ ũrwa approach ka collab nake asa ndirĩ ndĩrama approach no ihinda rĩu nĩ rĩgũkinya ngũria atĩrĩrĩ thikũ ici tũrarora aini a gospel kana a secular mũno rĩ ta marathimĩtwo mũno tondũ o mũndũ ona nĩ athiĩ UK tour nĩ athiĩ London tour nĩ athiĩ Dubai we nawe okorwo tũrakenerera mũno magĩthi tondũ no tũrona njĩra nĩ irahingũka ũguo rĩngĩ tũramenyerete mũini ũmwe agĩthi rĩu ũkuona aini arĩa atatũ ana atano mathiĩ rĩ ithuĩ nĩ gũkena tũrakena tondũ tũramenya nĩ gũkũhingũkĩra kila mũndũ na tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo kaimbo ka mũico tũkĩrĩkĩrĩria wendo nĩ mũritũ toka ũndũ karĩ ngoro thĩinĩ
gacanjamũraga mwĩrĩ ũgĩtuĩkania mĩkiha-inĩ na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩro nyingĩ mana maheni titiganaga hihi nĩũkahota we kana no kwĩgũgũma ũngari ũranagie na maica matirĩ season ĩngĩ kaba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre anene iti ũtanahatanĩrio na tĩri. Kimwe kiugo kĩa mũcukĩrĩ kĩa mũcopio kĩnĩ rĩrĩ industry-inĩ ĩno rĩ nĩũkona rĩngĩ mũndũ ũrora kuga nĩ crush wakwa rĩngĩ who is your celebrity crush here in the industry? No one. Gũtirĩ na ũmwe onakorwo nĩ wa gospel kana crush as in crush my husband. Okay. Okay, Arafu, maybe the last thing. Do you have any upcoming events? Kana occasion, kana lounge, kana occasion thaa ici nĩ ndĩrakoretwo na event ciĩho mbere, so thaa ici nĩ ngwamba gũtulia hanini nyambe focus na nyĩmbo ingĩ, arafu nĩ hĩndĩ ĩngĩ no ngakorwo ngĩmũ update ndĩna lounge na no mũgakorwo mũkĩmenya. Asante. Ũndũ ũmwe ĩni na tũkena gũkena. Sawa.